wa Ndugugio ni kuringana na naftary githinji uria niwe muikariri giti wa Kanju ino augite ati mitaratara iria irakihuthirwo ni thirikari na makiria gukorwo magikia ngono endia kana arugi na endia Ndugugio ici ndingigikinyaniria maumirira mega magikorwo matigwikorwo makirongoreria na makiria aria magikoretwo makigomerwo na njira nene ni unyui na uhuthiri wa dawa cia kulevya ni makiugite ati gukorwo magiteithiriria aria magomeirwo ni uhuthiri wa dawa ici ni uguteithia na makiria kurehe maumirira mega wakwa ndingiurio strategy ira turahuthira ya gukinyira anake maitu ti njira igukorwo 100% kumakinyira kana kumatethia niki tondu turoka tukera anake atiriri tigai kunywa njohi muthi mukabure mubira kana tigai kunywa njohi muthi mukarute mawira. However, alcoholism ni murimu ni thirikari ni agereirwo twagĩrĩirwo kwambĩrĩria sublocation kuma sublocation andu marirwe ciana itwarwe angorwo ni rehabilitation ithithomithio tondu riu ni kamarateana kwina drugs nyingi muno cia kumate na riu twaga kumenyererwo uguo gutego next years miaka yukite tutigokorwo na generation ya ciana single tondu kwenina marenina aria addicted makorwo mena program ya mwanya na matreatwe ta patients kana arwaru mabewe programs ya kumarehabilitate kabora na binya muno riu muru kinye miaka 70 uguo no njuririe andu thirikari irekwo riu please menyererai ni wetha ciana ihonokie mĩoyo yao matuĩke kugie bururi ugie na thayo no kwaga uguo mugaceria andu miaka yukite mage sis ni twagĩrĩirwo gukorwo tugika kindu twitaga separation aria already matonyete thiini wa njohi iyo na magatuika addicted tukumeka atia tondu ndungibota kwira mundu addicted anyuite miaka 20 umwere riu tiga umundi no akuire na kurumirira itua ria igoti ria kuruta thamaji